Na riu haha ni horo ucio wambiririe wa andu aya one wa kuhoyagira miti-ini na kwendagia airitu ao njohi niho ndagutaririe thiini wa ibuku ria Joeli ni uria mambiririe kwendagia airitu ao njohi koguo na mugikuyu ri agikinya bururi uyu ri aroka na mutugo ucio wao wa kwendagia airitu ndibei Muru wa Ngai aigire andu aria mwirira wake ni aria maiguite ũhoro ithe makaurumirira ndamuthaitha mukiriririe inyuene mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe ndamũthaitha mũkirĩrĩrie inyuene mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru thiaga imũiyũrwo nĩ thayũ mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai muoyo wanyu ndamũthaitha mũkirĩrĩrie inyuene mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ ndamũthaitha mũkirĩrĩrie inyuene mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaga arĩa atheru gũthiĩ hinya matu-inĩ ndamũthaitha mũkirĩrĩrie inyuene mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru ndamũthaitha mũkirĩrĩrie inyuene mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Amen. Karibu sana mwiroreri witu thiini wa tabarĩra ĩno itu gũkũ nĩ kwa Lazarus Impressions Media gũkũ nĩ kũndũ kwega na niĩ ngĩtwo Lazarus Lazarus Kimani na gwitũ nĩ kũrĩa Nyandarua na karibuni sana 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 thiini wa mĩtambo ĩno na Ngai wa muoyo mũrathime nĩ ũrĩa mũthiĩte na mbere na gũtuonia wendo mũingĩ na ũrĩa mũthiĩte na mbere na gũ-share na comment thiini wa channel ino ya Lazarus Impressions Ngai wa muoyo mũrathime mũno ona mwende mũno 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 na mũririkanage mũno ona kwĩra arata nyuma subscribe thiini wa channel no tuthiĩte mũno twĩ 121 tuthiĩte mũno mũno rĩu na njũĩ ona tũtathiĩte haraihu nĩ tũkinya 130 rĩu turauga nĩ gũthiĩ tuthiĩte mwaka ũkiuga nĩ ũthiĩ tũkorwo twĩ 100 kana makĩria tondũ nĩ njũĩ no tũkinyio na matatũ mwaka ũyũ ũtanathire tondũ Ngai witũ nake nĩ mwega tondũ ũhoro ũrĩa tũraheana gũkũ nĩ ũhoro mwega mũno na wa kũhĩgia erori aitũ tondũ maũndũ maingĩ twaragia haha nĩ hinya mũno mũndũ ũmaigui makĩhunjio kanitha-inĩ atĩ ũmũthĩ rĩu ndeto iria twenda kwaria ũmũthĩ nĩ hinya mũno wĩigue kanitha-inĩ atĩ nĩcio ndeto iria mũrahunjia nĩ hinya reke tuge nĩ hinya nĩ ũndũ ũcio rĩ ikara hau ũtũthikĩrĩrie wĩigue ũhoro ũrĩa tũkwaria mũthenya wa mũthenya ndĩmũririkanie mũthiĩ mũkagũre uniform harĩa ha Tekiria Limited Suppliers nĩ endia a uniform njega mũno cia thukuru na makoragwo harĩa Githurai 45 na mendagirio quality
nĩ mendagia nginya aprons indi cia garage cia kũndũ guothe tubuti twa kambuni ũguo ona tubuti twa white twa kũrinu twa thibitarĩ tu nĩ matumaga na quality legit na thogora wao nĩ mũbacĩrĩre nĩ ũndũ ũcio karibuni sana na mũigue mwĩkũrĩa gũbatie nĩgetha mũigue ũhoro mũtĩrĩ na mũtigũthiĩ kũrĩa mũkĩgaigua ũhoro ũyũ gũtirĩ na tũmenyana tũrĩa ikũmũteithia gũkũ thĩ na iria ikamũteithia nginya mũma gũkũ thĩ no mbere biũ nĩ mũgĩ na ũgĩ nĩgetha ona rĩrĩa mwĩna kũu mũkĩrwo nĩ mũndũ na kũu kana nĩ mũndũ akĩmũhenia na ndeto cia Ngai ũgakoragwo wĩna kaũndũ wĩna kanũ hau ũĩ nĩkĩo ithuĩ twĩ haha atoko nĩkĩo Ngai aheanĩte thĩinĩ na ti tokorwo nĩkĩo Ngai gĩtũmĩte aheane channel ya Lazarus tondũ gũkũ tũtirĩhagia mũndũ agĩũka kũrutana ũhoro ũyũ we don't charge anything mũndũ okaga gũkũ akaheana ũhoro ũcio akawĩtũrũra na ndũkaigua ndeto ici ikĩhunjio kanitha-inĩ ndũkaigua na harĩa ũkaigua ũkanjĩra kana nĩ ũkaigua ndeto ta ici tondũ nĩ ndeto njega na nĩ ndeto legit nĩ ũndũ ũcio ikara hau ũtũthikĩrĩrie na Ngai wa mũya kũrathime. Amen. Karibu sana ndungata ya Ngai gũkũ gwitũ. Gũkũ tuga nĩ tũgeithanagia ngeithi cia wendo wa Mwathani na ndinamenya nĩ kĩrĩrĩ. Nĩtweka nĩ nathondeka kamaikrophone gaka gaku wega. Kamaikrophone gaka. Tagathondeke tũigue kana nĩ gũkĩruta ũhoro ũmwe gatika hĩndĩ. Ngwĩciria rĩu nĩ kega. Nĩ kega rĩu. Nĩ gaikara ũrĩa gegũbatiĩ gũikara ũguo. Thengio. Ĩni. Ngwĩciria ũgĩthondeka nĩ acokire hagĩa na kaũndũ. No ũkorwo wamba gwĩka atĩ wamba gũthiĩ tũtinaririkana gwĩthondeka. No problem. Thank you very much. Yes sana gũkũ gwitũ. Asante sana. Gũkũ nĩ kwa Lazarus Impressions Media Lazarus. Thank you very much. Geithia mwĩroreri witũ coke tũrehere ũhoro ũrĩa ũtũharĩrĩirie ũndamenya nĩ ũhoro mwega na ũrauma mwaki wa blue ũrauma mwaki mwaki wa blue rĩu mwaki wa blue gũtuĩka reka mwaki kega ũrĩa wofiriti nĩ wofiriti ũcio wa blue nĩguo ũrĩa mũhiũ nĩguo wofiriti na nĩ mwandĩka ibuku-inĩ nĩ tũrĩaria ũhoro wa mwaki wa ofiriti ũrĩa Mwathani Jesũ akaninana naguo. Thengio mũno mwĩrori witũ wa gũkũ kwa Lazarus na nĩ thengio mũno nĩ tondũ woguo mwĩroragĩra show citũ na mbere nyambe njuge ndĩ mũkenu nĩ tondũ wa show ĩrĩa tũracutire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ nĩ mamĩoire na njĩra njega nĩ nyonete feedback tondũ ningĩ ithangĩtio nĩ andũ kũrĩ ona andũ marenda gũikara twaranĩrie tondũ wa maũndũ marĩa makĩiguire na Ngai nĩ gũtwara hanene gũtwara Zaro tondũ twĩna Ngai na andũ arĩa mena Ngai nĩ mathiaga na magakinya na toguo wera mwĩroreri witũ atĩ ũhoro ũrĩa tũheana gũkũ ti ũhoro ũngĩiguo kanitha-inĩ ũkĩhunjio tondũ nĩ ũhoro ũtangĩhota kũhunjia hĩndĩ ũraheana samoni ya kiugo kĩa Ngai no rĩrĩa tũraria haha tarĩ ndereti nĩ ũhoro ũhotekaga kwarika wega koguo karibu sana mwĩroreri na Ngai akũrathime mũno na ũthikĩrĩrie ũhoro ũyũ wa ũmũthĩ na nĩgetha wega wa Ngai ũkũigane na ũgũtũũrie ama rĩtwa makwa njĩtagwo Luka na ndĩmũhunjia ũhoro ũyũ mwega kabisa na nyendete Jesũ na ndĩmũhonokia amen na ndĩ wa mũhĩrĩga wa Jesũ na nĩkĩo twaina rwĩmbo rũu twaruga atĩ mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe na makaũrũmĩrĩra koguo niĩ njugaga ndĩ mũkristiano na nĩ kwaria njaragia Gĩkũyũ ũhoro ũcio nĩ njaragia mũno tondũ rĩu andũ nĩ magire kwĩmenya koguo ũhoro wa ũhonokio Jesũ nĩ awĩkĩrire thĩinĩ wakwa na nĩguo ũtherũkaga ta gĩthima koguo ũmũthĩ Ngai nĩ atwĩke wega mũgĩthikĩrĩria na nĩ tũkũmũhe ũhoro amen. Karibu sana. Asante sana. Hĩndĩ ĩyo twarĩ gũkũ Lazarus nĩ twarire mũno tũkiuga nĩ tũkaria ũhoro wa Mũisiraeli nĩguo na nĩ tũkaria ũhoro wa Mũgĩkũyũ tondũ Agĩkũyũ nĩ Israel the original original ĩtũ nĩ Mũisiraeli Mũgĩkũyũ nĩ original na ũhoro ũcio nĩ tũkwaria thĩinĩ wa Biblia ĩno nĩguo tondũ Biblia ĩno rĩ it is a history ibuku rĩrĩ nĩ history itself na history ya Biblia rĩ noyo history ĩrĩa yama history icio ingĩ ciothe rĩ
citikoragwo iciumanite na andu kuringana na uria magerete gwika ku discover na uria magerete gucietha no history ya Biblia yaheanirwo ni Ngai we mwene tondu history ya Biblia kuma kiambiririo uria Ngai ombire thi ni Musa waheirwo uhoro wayo kirima-ini gia Sinai guo history tukiaria uhoro wa Biblia niyo uhoro uria wama na wa kwihokwo maya magi mothe ti makwihokeka tondu maya magi maumanite na mundu no maya mehathini mandikitwo ni mundu ahetwo ugi umanite na Ngai na mundu wa mbere kuhoyokirira kia umbi wa thi na iguru ni Musa riu ri Musa ari wa muhiriga wa Lawi thiini wa nyumba ya ciana cia Isiraeli na ciana cia Isiraeli ri niruo ruriri ruria rwari rwamure rwa Ngai tondu thiini wa thi hindi ria Ngai aninire thi na mai ri njiaro iria ciacokire gukari Ngai ni endire gugakura kirindi tondu ni aritie o haria mbere thi yarikia kugia na waganu wa wihia wa Adamu akiuga ni agoka kuhonokia mundu nigetha akamucokia mugunda riu mundu gwitwo Abraham Ngai amuthurire thiini wa nyumba ya Akalidei kuri uwa gwitwo na noko kwari Mesopotamia kuria gwikaraga kuria gwitagwo Iran kiria kuria gwitagwo Iraq na noko kwari Babylon tondu ni kumuthamaki uria wa mbere athamakire uria wetagwo Nimrod uthamaki wa mbere wa thi kuma Ngai anina thi na kiguo wari wa mundu gwitwo Nimrod iyo niyo yari empire yari ya mbere na Nimrod no wacokire kurehe maundu ma ucaitani thi aya Wanyita tondu ni wambiririe uhoro wa mihianano na mundu gwitwo Ibrahim hindi yo gitwari hani ndakwirire ithe ari wa kiama kia mundu gwitwo Nimrod rugano rwa Biblia ri ni ruri sama muno no andu ni mendaga kurugarura kwi andu aingi mokite muno marenda kugarura uhoro uyu kwi andu meretwo archaeologist dika ni moi ni kumaigua archaeologist ni aria methaga kirira na guthima maundu endia mahiga tari kuri Israeli maingi muno ni matwiragia maundu maria mari ma tene riu ni uraigwa makiaria maundu mangi ukaigwa makiaria ndeto cia miaka bilioni na kiugo kia Ngai uria Ngai atarie mundu gwitwo Mutha gitiratwarana na ndeto icio makiuga thi ni rathira akimakiuga thi ni rathira agimakiaragia maundu mangi maritu matangihoteka kunyiteka tondu andu angiri maragia na uhoro wa uge wa thi tondu thiini wa mundu kuri uge maita meri kuri uge wa roho na ni kuri uge wa thi riu maundu macio mothe matukanio uguo ri ni mahumbiraga kiugo iki kia Ngai magagikunika riu ri tutakwaria muno ri twarire tukiuga Muisiraeli ri Muikuyu ri ni Muisiraeli na tukiuga atiriri nigetha kiria gatumire unjire tuke twari uhoro uyu ngikwira ni kuri Ayahudi na ni kuri Aisiraeli na Ayahudi ri umuthi nio ma existaga nio moikaine ona nio metagwo Israelites no acio tio Israeli tondu Ayahudi ni muhiriga wa Juda niguo na ndirenda twambirie kwa haria riri uhoro uyu watigithukanirio wa mundu gwitwo Muyahudi na mundu gwitwo Muisiraeli na Muisiraeli athire ku na Muyahudi athire ku hau riu ni uhoro koragwo na ni andu moragira tondu kwina Muyahudi na kwina Muisiraeli umuthi uria wi kuria Israelite uria urarwa bara na mundu gwitwo Muithiramu ni Muyahudi wa bale ya Juda na Benjamin na Lawi anini aria matitwo ku tondu hindi ria ciana cia Isiraeli maikarire bururi wa Israeli marikia kuma bururi wa Misiri matongoririo ni atungatiri aria metagwo atiriri bururi magicoka magitongorio ni athamaki marikia gutongorio ni athamaki ri kwagire na thina gatagata-ini kau mundu gwitwo Suleimani arikia gukua riu hau ni horo guka tondu na Jesu agiuka arakora kwi maundu meri kwina Samaria na kwina Judea kana kwina Jerusalem riu mundu gwitwo Suleimani ri
ni ahikiria atumia ingi gocia ni gwa rwana no Suleiman ona ni wana guthoma Suleiman ni ahikiria atumia ngiri imwe hakuhi ngiri imwe wife yes atumia yari makimurehera mutino abotige atumia aria me nyumba ni ngiri imwe atumia aria mari amundu gwitwo Suleiman ri mari andu 700 na ahiki dhuria ciari 300 atumia 700 ti ng'ombe kana mburi cia muthuri ucio ari na atumia 700 na 300 riu atumia yari tondu angi mari a Sidoni angi ari a bari Amoni angi mari bari yao mari atumia a nduriri riu o mundu okaga na ngai yake okay na tondu muthuri ni athuire muno kurakaria mutumia na nikiona muthuri ekaga uria mutumia amwira ri kaingi mutumia amwira kaingi ona ti aingi ni aku yothe tari weri ugiuka ni wirirwo ati na utukire na kina uguthi nakio bas koguo mahinda maingi ni tuiguaga uhoro wa mugambo wa mutumia na mutumia ri ona nowe nginya hari akiambiriria waiguirwo ni Adam nigetha guthukane koguo ri muthuri uyu ri ni aiguire migambo ya atumia agithondeka mihiana thiini wa bururi wa Israel na ngai neugite mutikanahoe muhianano mungigathi ku mutikanainamire muhianano mutikana kwanza ngai icio cia andu acio Akanani mugacimina riu ona macininite ri Suleiman ni acokire agithondeka mihianano thiini wa bururi wa Israeli ngai ni arakaririo ni uhoro ucio arakaririo ni uhoro ucio ri hindi ria mundu gwitwo Suleiman akuire mundu gwitwo Murio Rehoboamu ni woire wia akio thamaki tondu uhoro ucio wari wa gutigana niguo oyo thamaki ri mundu gwitwo Jeroboamu ri wa Nefati ni uthomaga uguo na ni tuinaga rwimbo Jeroboamu wa Nefati matene na Jehova tondu ombiricere ngai njuru mamihoyage mundu gwitwo Jeroboamu ni orite ni tondu wa Suleiman agoka Misiri no ni aiguire Suleiman ri ni akuite na Murio ni woyo thamaki agigiuka agikiaria na Suleiman mena thuri Suleiman ri agikiaria na mundu gwitwo Rehoboamu ri akiaga kuigua uhoro wa andu aya na Jeroboamu ngithoma uhoro wake ri ni eritwo ni munabii ati ni agatuika muthamaki riu Rehoboamu arega kuigua kirira kiria airo ni athuri Jeroboamu agiatura uthamaki hau niho kwagire na mabururi maya meri ukigia na andu maita meri ukigia na ciana cia Israeli na ukigia na ciana cia Juda na Benjamin riu riria waturirwo uguo ri mundu gwitwo Jeroboamu ri agithi na gikundi kimwe kia andu 10 nduriri 10 kana miriga 10 ya ciana cia Israeli agithi nacio agicithondekera itura ritagwo Samaria rigituika nirio capital yo thamaki wa Israeli riu gugikorwo kwina muthamaki wa Israeli na kwina muthamaki wa Juda riu horo wa muthamaki maya makituika muthamaki maya meri riu ri mundu gwitwo Jeroboamu ri agithi agithondekithia muhianano thiini wa itura ria Samaria na muhianano ria ungi akiuthondekithia Betheli mihianano ya mithondekithia niki ati nigetha ciana cia Israeli ri citikanambate kuria Jerusalemu matigathi gucokerera mundu gwitwo Rehoboamu tondu ni ekumutunya utongoria riu uhoro ni warakaririe ngai muno uhoro ucio warakaria ngai ni augire ni ekuheria Israeli uthuini wake akiuga Israeli ni akariganirwo nio na meherio uthuini wake au niho ndienda twambiririe Israeli ri thiini wa ibuku ria athamaki ri tondu ndienda tuthome ibuku riri athamaki ni guthoma ndaiguire na mathoma muno no kugeria thiini wa ibuku ria athamaki ni hingure no yakwa athamaki hindi yo ngithie kana ni wanyitire tondu kiuria ni ndagucokeirie na riu haha ni ho horo ucio wambiririe wa andu aya one
wa kuhoyagira miti-ini na kwendagia airitu ao njohi au ndagutaririe thiini wa ibuku ria Joeli ni uria mambirie kwendagia airitu ao njohi koguo na mugikuyu ri agikinya bururi uyu ri aroka na mutugo ucio wao wa kwendagia airitu ndibei riu ri hau ni hau kiugo kiuria kiu ni ndacokirie riu ndienda uthome thiini wa ibuku ria Athamaki wa Keri ona wa Keri Athamaki wa Keri thiini wa ibuku ria Athamaki wa Keri 17 kwambiriria hau 17 horu ndorete niho uri riu 17 7 kana uthoma 18 de umbulite kwa 18 ni uguthoma 18 kwanjia kenda 18 nginya 12 eni kwanjia kenda nginya 12 haya maandiko mekuga ta uu niho ndi kwanjia kenda na ugikinya atiri ati mwaka wa 4 iria Hezekia na gugikinya atiri ati mwaka wa 4 iria Hezekia akorirwo athamakite na niguo mwaka wa 7 wa Hoshea niguo wa Hoshea era muthamaki wa Israeli na muthamaki wa Israeli Naseri muthamaki wa Ashuri akiambata niguo akahure Samaria akirigiceria atunyane na miaka 3 yathira makiritunyana naguo niguo mwaka wa 6 iria Hezekia akorirwo athamakite na noguo mwaka wa 9 wa Hoshea muthamaki wa Israeli mwaka ucio niguo Samaria riatunyanirwo nake muthamaki wa Ashuri agigitaha andu a Israeli akimatwara Ashuri akimaiga matura ma Hara na Hoboru maria me hugururu-ini cia ruwi rwa Gazoni ona matura-ini ma Amedi mature kuo uguo niguo wakinyire ni undu ni maregire gwathikira uge wa Jehova Ngai wao makiagarara kirikaniro gia o mundu kia maundu mothe maria Musa ndungata ya Jehova athanite makiaga kumaigua ona kana kumeka 13 kuga atiriri na riri mwaka wa 14 iria Hezekia muthamaki akorirwo athamakite ri Senakerubi muthamaki wa Ashuri agikiambata akahurane na matura mothe maria mairigitwo ma Juda akamatunyane ugamira hau hindi yori ni twaigua muthamaki wa Ashuri niamba ni ahura matura ma Israeli ahura Samaria akiritunyana akioya andu a Israeli akimatwara no igwa matura maria amagayanirie matura ta macio amagayania ugithoma ikaikuruke biuri ni ukuigwa matura acokire akioya ciana cia Babyloni na ciana cia bururi wake na ciana cia Suriata akimoya akimatwara ku Samaria riu ri mundu ni ataha ciana cia Israeli mwaka uria matahirwo ni uriku matahirwo mwaka wa 700 ma 22 na niwe gwatirire mwaka ucio atahwo niguo mwaka wa 9 uria Hezekia muthamaki wa Juda akorirwo athamakite muthamaki wa Juda ri etagwo Hezekia ri ni ekite maundu mega na magoro tondu mihianano iria yothe yari bururi ucio ri yari Judea ri ni yari Jerusalem ri yothe ni amiunangite nginya nyoka iria ya gicango yari ya Musa ugithoma hau 14 kwambiriria hau ni ukora atiriri ona ni amiunangire na gicoka kimicina na gicoka muhu wayo akiutukania na mai
andu makenywa riu ndimenyaga amakire uguo niki riu ri tondu nyakeo no yatwire ina magire riu maundu macio mothe agika ri muthamaki wa Samaria ugwitwo Hosea ni araharirika guka gutahwo ni muthamaki wa Ashuri matahirwo mwaka wa 722 722 BC ni tene muno riu ri mundu ucio witwo muthamaki ri wa Ashuri ri akirehe andu a bururi wake na kuria kungi makiaja gutura bururi wa Samaria niguo na nikiona Jesu agiuka ri ndakurire atiri akurire Asamaria matigirianira na bare ya Yahudi tondu ti amwe tondu ni matukanire tondu andu acio Samaria andu acio Ashuri na Babyloni na kuria kungiri mokari ni maremirwo ni guikara ku tondu ku kwari kwa Ngai makianjia kugia na mathina na makianjia kugia na mirimo matwirio horo niki makiro ni tondu mutiikaga toria ciana cia Isiraeli cirekaga muthamaki wa Ashuri akimarehera athinjiri Ngai kuma ku kuria andu aria tahite nigetha moke maikare gu Samaria amonie aya gutungata Ngai na gwikaga uria ubatie kugo ona matonya nari matiatwikire kindu kimwe kugo ona Kristo agiuka arakora andu aya a Samaria na andu a Juda ti amwe nikio Jesu mutumia aramwira ithwe na Yahudi tutire ya tutimithanagia urahoya mai niki tondu ti amwe no igwa ni miaka igana haya na nituguikara muno tondu hindi yo mundu gwitwo Hosea atahwo ri Hezekia ri agithamaka miaka 40 aicoka agikua miaka 20 agicoka agikua mundu murio wake wetagwo Manase ri agiuka agithamaka miaka 50 years agicoka agikua murio agiuka agithamaka miaka 2 ucio agikua haya agithamakwo miaka 1 2 3 miaka 130 ni tano ciana cia Isiraeli ri riu citwikaine ritwa ria ciana cia Isiraeli ni guthira rirathira ritwa ri guthira rirathira no nyita magikara miaka 130 na igana ni tano ndera tuthome thini wa ibuku ria thamaki wa mbere wa keri oyo 20 kwambia 11 ni hode 20 riu nigetha riri tuigue mundu gwitwo Juda nake eguka gutahwo ri tondu riu ri nwaigua aya matahwo matworo Samaria neke tuigua atiriri Juda nake ri egutahwo atwarwo tondu thini wa bururi wa Juda ri ugutigitwo andu atatu ni ugutigitwo mundu gwitwo muhiriga wa Juda ni ugutigitwo muhiriga wa Benjamini na ni ugutigitwo Alawi amwe aria marutirwo ni muthamaki ucio wa gwetau ena ritwa riritu muno amare Samaria nigetha mahote kuruta andu a mabururi macio mangi uhoro wa Ngai wa Isiraeli no matikunyita no riri mundu gwitwo Juda onake Ngai niaritie hari akauga atiriri tabothome thini utanathoma hau ri tabothome riri athamaki wa kerio 23 27 na 29 ni athamaki wa keri athamaki wa keri oyo athamaki wa kerio 29 kiria 23 27 to 29 ni gweterio thome ningi Jehova akiuga atiri onake Juda ingumuthengia ndige gucoka kumuona o ta uria ndathengirie Isiraeli onario itura riri ndathurire rituike riakwa ri ningurite bio nario nirio Jerusalemu hamwe na nyumba iria ndariirie
uhoro wayo ndaririe uhoro wayo ngiuga atiri ritwa riakwa ririturaga kuo nyogamira hau kwero atia ona Juda nigwika atia nigumuthengie uria ndamwiriire uria ndathengirie ndathengirie Israeli uguo riu haha Ngai arenda kumeherio the ona Juda ri ndaraiguirwo tha onake ni guthengio andu tutanathoma uria twathoma mabuku maingi maria maritinde tweno uria Ngai augire ni eguthengia Israeli no thiini wa ibuku riu ria thamaki iyo 23 no riri 24 no riri renda tuone atiriri ona mundu gwitwo Juda nero ni egwika atia ni eguthengio riu nigetha tuone agithengio ri renda tuthi thiini wa ibuku ria thamaki o iyo riu athamaki ya thamaki 24 wa keri 11 24 11 muhari 11 muhari 24 muhari wa 11 nginya 17 ya 24 muhari wa 10 wa 11 ni hodorete ni hodi nake Nebukadnezaru niwe ucio muthamaki wa Babuloni agikinya itura-ini riu o hinda riria ndungata ciake oria ndungata ciake ciarigicagiria iri tunyane nake Jehoiakini muthamaki wa Juda akiyumagara agitwara kwi muthamaki wa Babuloni we mwene ona ndungata ciake ona anake ake ona andu aria mehokeirwo wira wa nyumba yake nake muthamaki wa Babuloni akimunyitire mwaka wa 8 iria akorirwo athamakite nake Nebukadnezaru agikua indo ciothe cia fata iria ciigagwo nyumba ya Jehova agithie nacio ona iria ciigagwo nyumba ya muthamaki ona cio indo ciothe cia thahabu iria Suleimani muthamaki wa Israeli athondekithitie ikaigwo hekaro ya Jehova agicitinangia tucunje ota uria Jehova oigite nake agitaha andu othe a Jerusalemu ona anene othe ona andu othe aria mari njamba iria ihinya nao andu aria maingatirwo magwatirwo migwate mari 10,000 ona agitaha afundi othe ona atire agitikiria ona aturi gutikiri mundu ona umwe watigirwo tiga o andu aria athini muno a bururi ucio andu aria athini muno a bururi ucio ngurikiria 18 agithie na Jehoiakini Babuloni ona nyina wa muthamaki ona atumia a muthamaki ona andu aria mehokeirwo wira wa nyumba yake ona andu aria mari igweta a bururi acio othe akimaruta Jerusalemu akimatwara Babuloni tutige gutinda tugikuruka kiasi atahire nginya celeb Hasamido othe aria mari kuo hindi aini mafundi aria makaga andu acio othe akimataha na indo iria ciari nyumba ya Jerusalemu iria ciathondekithĩtwo nĩ mũndũ wĩtwo Suleimani iria ciari cia nyumba ya Jehova iria mũndũ gwĩtwo Belshazaru aracoka guthi kunywa nacio nginya Ngai akimwandĩkĩra harĩa mene tekeli uthamaki waku nĩ wathira tondũ ndamenyete Nebukadnezaru indo ici arutĩte kũrĩa kwa Ngai agaciga gũkũ ikagĩa atĩa tondũ mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Daniel Ngai ugaga na nĩngatũma ndungata yakwa Nebukadnezaru
Nebuchadnezzar la ndungata ya Ngai nigetha oke ucio igitwo purposely wa gutaha ciana ici cia Juda. Aya riu ndenda uthikiririe Israeli matairwo matwarwo ko Juda Israeli matairwo matwarwo ko mabũrũri mangĩ nako matwarirwo Ashuri muthikiriria na mwiroreri ndendo unyite horo uyu wega tondu andu matire mahata kumenya uhoro wa gutahwo gwa ciana cia Israeli miaka 70 ndiari ya andu othe miaka 70 yari ya ciana cia Juda na Benjamin aya manyitwo matwarwo Babyloni ni Nebukadnezar nake uyu ungi witagwo Zelibarazadan nuo utahire ciana cia Israeli asitwara Ashuri na Ashuri gwatwaranirwo mwaka wa 722 na kuwa Babyloni gwatwaranirwo mwaka wa 522 iyo ni miaka igana ni kindu miaka irathio makakui 200 riu rutithania 722 minus 522 200 ni igana ni kindu andu aya matahirwo ri miaka igana ugikaga calculation na hau rute uguo ri ni ukuna ni igana ri kindu miaka igana ri kindu aya matahirwo magithie ri nigetha angi macoke mataho matwaro kundu kungire nirora andu atamakonana andu aya matikonana na hatiri handu monanire ona matiri monana nginya umuthe tondu ciana cia mundu gwitwo Juda na Benjamin hau riu niho uhoro wokire cigitwika ciana cia Yahudi ciana cia Juda tondu macoka mauma bururi wa Babyloni macoka Jerusalem itura ria Judea nirio riatwikire inene gukira Jerusalem first riu ri metagwo ciana cia Juda Ayahudi kana Jewish na githungu tondu ni Ayahudi kiugo kiumanite na Juda na niho Uyahudi wambiriirie na Israeli ri matirwo mari o Israeli na ritwa ria Israeli rigikorwo ritirarikanika kuri andu no meciraini ma Ngai ririrarikanika tondu ni tugukora handu Ngai araria akaririkana uhoro wa Israeli na kagwa ni akamacokaniria othe nginya nyumba ya Juda na Israeli na matigakorwo mari au thamaki eri makorwo mari muthamaki uyu umwe no riu ri andu aya makuo matwaro o andu kwao riu mundu witwo Juda na family yake na Benjamin nio mataho matwaro Babylon magikara miaka 70 miaka 70 igithira yathirari tondu nao ha ungithoma ri ni kwandikitwo ati no igu makuo nginya andu aria oge aria mohigiriire maundu na nio acadire kana Meshaki na Abednego maroneka tondu Nebukadnezar neuga athurirwo andu oge gatagati ka andu acio moka niho honekire Shadraka Meshaki Abednego na mundu witwo Danieli na maritwa macio ri nikuyo maheirwo ni muthamaki matiari mao Shadraka na Meshaki ri Meshaki etagwo Misai Abednego etagwo atene nguririkana Danieli ri etagwo Belshaza anyita riu ri maritwa magithi magicenjio nigetha matigetagwo maritwa ma Kiyahudi tondu gutiri kaundu ka Uyahudi urendekana kundu kuriku magikirwo maritwa mangi koguo andu aya magikara ku miaka 70 tugire atiriri nigetha tuhote guthina twike ithabu riri 722 ri minus 522 ri ni miaka 100 maya meri 200 years tajira atiriri taru mungitigana na your brother ri mwikare miaka 200 ri ni ukacoka kumenya your brother ndingimumenya ona your brother kana rurira rwanyu ni ona
ona mungigacoka mucokanirire ndukaro koguo andu aya ri Babylon matwarirwo andu ao maninite Ashuri miaka magana maigana na shughuli ciao gutire na matiraririkana uhoro wao tondu aya Asia na Israeli ndito maragithi na mbere guciarana ndito maragithi na mbere gusprint na gukua na gigukua riu aya matiacokire Jerusalem matiacokire Israel Ndera tune andu aria macokire Israel thiini wa ibuku ria mundu gwitwo nigetha tumenye atiriri wona aya macoka Israeli ri twambe tuthome thiini wa ibuku ria Jeremia Jeremia 24:1-8 Jeremia shiriganitie na Jeremia iriganitie na Isaya no kirikaniro giki kieru ni gikuru giki gikuru Jeremia ni munabii ariganitie na Isaya uria mariganitie na Isaya ni mane hode ni wameona de Jeremia shigana thino ibuku ria Jeremia ni Jeremia mundu gwitwo Jeremia 24 24 oho kiambiriria Jeremia 24 ri ni hode tathoma atiriri tari tuige ni kuona ndonirio uhoro ni Jehova wa ikabu igiri cia nguyu cigitwo mbere ya hekaru ya Jehova thutha wa hindi iria Nebukadnezar muthamaki wa Babyloni akorirwo arindurite Jekonia Jekonia ni urio tairwo aria muthamaki muru wa Jehoiakimu muthamaki wa Juda ona anene a Juda akamatwara mari ohe hamwe na afudi ona aturi amarutite Jerusalemu agikimatwara Babyloni basi riu ni uguo hau ndenda gukuonia riu mundu gwitwo Jeremia amba kuonio maundu macikabu cigana na no gikabu kimwe ri nikiari githiu tene na kimwe ni Jerusalemu no ni mundu gwitwo Juda na kiria kingi ni Israeli arari horo ikabu cigana igiri tanto thini wa ibuku ria Jeremia ibuku ria Jeremia Jeremia riri tondu ndirenda tuthie kahora tuthie tukionaga andu aya ari kama matha mathira tuongerere tukuongerera tondu ndirenda tucoke tuone haria Ngai araria uhoro wa andu aya eri tuone kana ni magacoka me hamwe kana matigacoka me hamwe nigetha wona tuona uguo ri tumenye ithuĩ twiha niguo tondu ni tuguthi tukinye nginya munabii Isaya na munabii Zefania tondu uhoro wa nabii niguo ndenda ri muno tuingire tondu anabii riu nio mararia uhoro wa andu aya eri thutha-ini riu wathie thiini wa Jeremia 31 Jeremia 31 ni hode ni hori tathoma thiini wa Jeremia 31 verse 31 verse 31 uthomange mihari igana na hau haya ikuga ta ugu Jehova akiuga uu atiriri matuko ni magoka maria ngarikanira kirikaniro kieru na nyumba ya Israeli ona nyumba ya Juda na kio kirikaniro kiu gitigatuika ta kiria ndarikanire na maithe mao hindi iria ndamanyitire na guoko ngimaruta bururi wa Misiri ni undu matigana kurumia kirikaniro kiu twarikanire nao ona haria ndatuikite ta ndi muthuri wao uguo niguo Jehova ekuga na bokinyi hau riu hau gatiriri Ngai riu nioka ningi riu hindi no mundu ugwitwo Jeremia ararathari bado Juda matitahitwo tiatahe no Ngai nyararie ni tondu wa maundu maria athanite matuku-ini ma Musa maundu macio ni mareganirwo namo niguo riu arauga atiriri ni ngarikanira kirikaniro kingi na andu aya no titakiria ndarikanire na maithe mao hindi ndamarutire bururi wa Misiri na ngimatua ta ndithe wao
na ngiana ta ndi muthuri wao no ni ngarikanira nao kirikaniro kieru na ngarikanira na Juda na Israeli nwanyita ararikanira na andu aigana koguo andu aya eriri mari o kirikaniro-ini koguo ni kuga atiriri Ngai ono igete ni ekweria Israeli ri uthini wake ri matire mariganira ngoro-ini yake na meciria-ini make handu amaigite na kumaiga kuu ri ni akamacokerera matuko ma thutha na ni matuko ma kurigiriria daika ikuru kari nigetha tuigue tuthiru thate tuma tugukinyite riri ugukinyite thate uthie thate thiri rutu thate thiri no riri Jehova ekuga atiri ati giki nikio kirikaniro kiria ngarikanira na nyumba ya Israeli matuko macio mathira ni gukwira nigwikira ngekira watho wakwa ngoro-ini ciao thiini ona ndiwandike meciria-ini mao na nduike Ngai wao nao matuike andu akwa amen riu ri ni kurikanira ngarikanira kirikaniro kieru na andu a nyumba ya Israeli ngagikira ngoro na ndikiige meciria koguo ni kuga atiriri uhoro uria wa tene wa mathanire kana kirikaniro kiria kiari hori gitiarehwo na ibau gitikarehwo na mandiko yekirwo ngoro-ini riu hari undu mwe ngwenda umenye niguo kirikaniro kiu ithuĩ already ni tugite nakio ni twagire na kirikaniro tondu Ngai araria uhoro wa kirikaniro kia Roho Mutheru andu aria matari maragia na kirikaniro kia Roho Mutheru ni Juda already Israel ni magite na kirikaniro kia Roho tondu thiini wa nduriri ni kuo kwambite kugio ni Roho Mutheru na makiria bururi witu wa Kenya tondu kirikaniro kia Roho Mutheru ri guku nikuo kiambiriire nigetha riu uhoro wa Roho Mutheru o spread thiini wa thi wambiriire guku haya bururi witu wa Kenya kari murono mene atia bururi witu wa Kenya ni bururi uri kirikaniro na kirikaniro kiu giokire ni tondu wa mundu gwitwo Muisiraeli na Muisiraeli ni Mugikuyu na ndoria maikaraga kuo koguo kirikaniro kiu ni ithu giambire gukora na nikio tuinaga atiriri riu thiini wa rwimbo wa Roho Mutheru namba 53 nduriri cia guku thi andu aria meire maiguru na aria meituri cia thi mathani-ini akoya ibuku magatwirwo ni Roho aya maikie kwa ngoma guku thi kwina mutino nduriri ni igaciririo igwikia tiri makiriire na marani riu bona namba 53 wagatiriri ati wega wa ngoro ciothe no Roho atangiarehi kiro gani urakiona ithima wega wa ngoro ciothe no Roho atangiarehirwo no riu ni aitiriirio nduriri ta maguta guku thi kwina mutino nduriri ni igaciririo igwikia tiri makiriire na mathani ate niguo kiu ni namba cigana angana namba 4 namba 4 kiuga ngoro iria theru muno na kiuga namba 3 ni nduriri cia guku thi andu aria me irima iguru na gia keri kirauga ati ngoroci cia mwico cia thaburi atiri kia mwico mwico ni marugite ni kuruga marugite ati nduriri cia ati wega wa ngoro ciothe no Roho atangiarehirwo niguo no riu ni aitiriirio nduriri taki kirikaniro kia Roho Mutheru nikio Ngai araria hana mundu gwitwo Daniel Jeremia kirikaniro kia Roho Mutheru ithuĩ nĩ ithuĩ kĩambĩrĩirie nigetha gigacoka rĩrĩ gũthiĩ Jerusalem nigetha Ayahudi rĩ maiyũrio na Roho nigetha ũhoro wa Ngai ũrĩkĩrĩre tondũ kiugo kiuga thĩinĩ wa Ibrania atĩrĩ 11 ona mũtĩ ũrĩa warĩ wa mũgũnda rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgacokerera ũhoro waguo kana gĩtina kĩaguo rĩ naguo nĩ ũgacokererwo nĩ ũhoro tondũ
uhoro wa muti wa kiritire ni wagire no horo wa gwitikirika riu mugunda muti wa mugunda niguo tari uretikire ugetikirika atia tondu nao ni magacoka gwitikia Kristo tondu matia mwitiki no muthi hindi maramwitikia tondu twina miaka iri riu kuma kuria Israel kwambiria kunjoro wa Jesu kuma 2021 niguo mambirie kunjoro wa Jesu no horo cio no areire thina nginya thiini wa bururi ugitwarwo bunge ugicirirwo no kihitukio na gwitwika mundu uri onagwo akihunjia horo wa Jesu ari wagwo miaka 20 no nyetanyagu akirega gwikira watho ucio wa sai nyakiuga reke ihoro wa Jesu uhunjio riu gukiuga gatiriri niki kiratuma tondu kirikaniro kia roho mutheru ni hindi kirenda guthie kuo Israel tondu bari ya Juda ndiri yagia na kirikaniro no bari ya Israeli ari ari umetagwo nduriri tondu mugikuyu towe thiini wa bururi wa Africa kana thiini wa Africa gwi kundu kuingi muno kuri acio metagwo Israel ngithi West Africa Central Africa East Africa kuria gwitagwo South Africa kwanza mundu wothe waragia Kibantu mundu ucio ni Muisiraeli no kirikaniro githi-ini wa bururi wa Kenya tondu nikuo uhoro ukauma nigetha ucoke Jerusalem 20 bara yambiriria uri ya kuria Israeli 2023 ile he mundu warotire etagwo Rabbi yakana etagwo Rabbi kuria Israel na ni ndoraga muno horo wa mitandao ino mundu ucio arotire ni Muyahudi ni andu ametagwo Judaism tondu Israel kwi dini si itaithatu uguo ucio ni Judaism ni ari athafatu na matire dini ingi na matiteketie Jesu no ucio ni etikirie Jesu riu ri mwaka ucio bara igiuka kuingira ri mweri wa mugwanja ni arotire kiroto na akiheana kiroto kiu na ngigithikiriria no ndamenyire ni ati arota tondu arotire atiriri arotire iroto igire kia mbere akirota erumu yake ya toro ri urire-ini ri hau urire-ini ni hari metha ota metha ino ihaha akiona mundu muiru oka na akiona mundu ucio muiru ena ibuku anyitete ate uguo akimurora akiona ni oka ni arugama hau hakuhi nake akimurora agicoka akiona ni aiga buku iyo metha-ini yake agicoka akiona mundu ucio ni ima riria mundu ucio kirire ri ari okiroto-ini akioya buku iria amihingura ri akiona ni Biblia ona ni Biblia ri akigurumuka riu akiuga atiriri ni ndiamenyire kiroto kiu uria kirenda kuga no ni ndamenyire kiroto kiu kenda kumuonia atiriri kirikaniro kiria Ngai arikari na mbari ya na mbari ya Juda ni kiauma kuri andu airu na gioka kwi nyumba ya Juda na niwe wanengerwo riu nikuonio aronio kirikaniro ni gioka nigetha anyite kirikaniro giki kia uhoro wa Mwathani Jesu ambie kuhunjia na mundu ucio ahunjagia uhoro wa Jesu ahunjagia uhoro wa Jesu muno no ona kirota ndaramenya niki kirathi na mbere no ni kirikaniro kiarehirwo kuma kuri mundu muiru kana kuma kuri andu aria mayuritwo na roho mutheru nigetha kimakore mambire kuhunjia uhoro wa Jesu riu ni gwacokiria kirota kingi akirota uria Israel marathi makibomaga kiwarotire mweri wa mugwanja mweri wa 8 o tariki mugwanja mweri wa mugwanja mweri wa 8 thutha wa mweri umwe ri niguo bara yumirie ya Hamas na ciana cia Israel na ciana cia Juda riu ri gwendaga kuga atia gwendaga kuga kirikaniro giki mundu gwitwo Jeremia aria uhoro wakio ni kirikaniro kia roho mutheru tondu ithuothe ni twaitiririo roho niguo ona maithe maitu tugiuka gwitikia ithuo ona gikurino ri gikurino kirauka na njira ya roho mutheru tondu gikurino ti dini cia kuma na njira ya muthungu gikurino ni dini ya chipukire thini wa bururi wa Kenya ni undu wa kwaririo ni Ngai na hari na gitumi kiria giatumire niki tondu gitumi ni kirikaniro kiroka kiambe gitonye thini wa nyumba ya Gikuyu niguo nigetha Agikuyu mayurio na roho mahote guspreadera andu aya angi uhoro
nginya we no ndunyitete riu ri ndenda tuthie thiini wa ibuku ria mundu gwitwo riu ni tuona atiriri mundu gwitwo Israeli ri ritwa riake ni ririganire niguo na kuria no Ngai ni araririkana no ona aririkanite ri matiracoka Jerusalem niho nyuma atiriri twambe tu ni andu aria mambire gucoka Jerusalem tondu na Israel ni magacoka niguo thiini wa ibuku ria mundu gwitwo Ezra no kirikana wiki kieru na kiguru turari horo wa nabii ndakoretwo kwamba guchambwa horo wa andu aya metagwo manabii thiini wa ibuku ria Ezra imwe Ezra ri Ezra ibere kana ithutha Ezra ina guku Ezra uyu weha ni ndi haha riri Ezra ina kuone ni hodri haya Ezra imwe 1 Roma okwambiria hau imwe riu thoma kwambiria na riri mwaka imwe haya ni njaka nigukwira ri gukinya na tuthoma nike tuthome na riri mwaka wa mbere uria Kurusu muthamaki wa Perisia ni sorry ndarugira laini imwe muthamaki wa Perisia akorirwo athamakite ri Jehova akiarahura roho wa Kurusu ucio muthamaki wa Perisia nigetha uhoro wa Jehova uria waririo na kanua ka Jeremia uhingio agigituma ahunjanirie uhoro wa mabururi mothe maria athamakaga ona mwandike ona awandike oige u atiriri Kurusu muthamaki wa Perisia oiga u Jehova Ngai wa iguru ni ahete mabururi mothe man guku thi ndimathage na ni anjathite ngamwakire nyumba Jerusalemu itura ya Juda na borogamire hau riu ni gwatiga gwitwo capital city ni ya cenjio ni atiga gutuika Jerusalem ya majia kuga Juda tondu atiriri athie agake nyumba Jerusalemu itura ria Juda riu itura bururi ucio riu majia kuita Juda riu niho muhega wa Juda gukonyite thinga Kiyahudi kinyite ni Kurusu urauga ni miaka 70 ni yathira tataratiri miaka 200 kuongerera 70 iyo ni miaka 200 ma 70 miaka 200 ma 70 ri Israeli no ngamararigana bari ya Juda ni weredwe coke ku andu riraigwa ati andu turi turathoma Israeli maacoka thie na mbere tukinyite hau ithatu kaiga atiriri tondu ucio mundu o wothe wa andu ake uria wi thiini wanyu ri Ngai wake aroikara hamwe nake ni ambate athie Jerusalemu ku Juda akire Jehova Ngai wa Israeli uria uri kuu Jerusalemu nyumba yake tondu niwe Ngai wa ma rwamira hau thithano haya thie ithano Ezra memwe na igiri 1 and 2 ino rwamiona ithano ni hodi rwithome nyanjirio hau kwambiriria wa imwe na riri anabii aya ti Hagai munabii na Zekaria wa Ido makirathira Ayahudi aria mari Juda na Jerusalemu maundu maria monetio ni Ngai wa Israeli makigwetaga ritwa riake hindi oro io Zerubabeli wa Shealiteri na Joshua wa Jozadaku magikiarahuka niguo magikiarahuka makiambiriria gwaka nyumba ya Ngai o io iri ku Jerusalemu na magikirwo magikorwo me hamwe na anabii a Ngai makimateithia niguo ona ngikinya hau ni hega arauga atia na riri anabii aya ti Hagai nabii na Zakaria wa Ido Zakaria ni watuthomaga ibuku riake
Zakaria ithatu Zekaria kana Zakaria niwe Zekaria Zekaria ithatu tuthomaga atiriri icoka ngiona Joshua muthĩnjĩri Ngai munene arugamite mbere ya muraika hindi no Joshua rohokire Joshua uyu no wohagwo kiremba uyu uretwo Zekaria Joshua nona Zerubabeli wa Shilitieli na Joshua wa Jozadaku Joshua wa Jozadaku ri niwe wohagwo kiremba ni Zakaria wonagio Zakaria ithatu onagio me kuria Babyloni tondu muthenya uyu ri niguo magoka gwaka onio magoka gwaka hekaru riu haha ri ni uria riu marahukire magithi gwaka hekaru ya Jehova ya keri tondu ri ya mbere ni amomoretwo ni mundu gwitwo Nebukadnezaru na indo ikarutwo na andu magatwarwo riu ino ya keri ri yakwo ni anabii acio Ahagai mundu gwitwo Zekaria ucio ari munabii acio mari anabii no Joshua ari muthĩnjĩri Ngai ningi acoka aranyonia Joshua muthĩnjĩri Ngai munene aramwĩra mekire kiremba kiega mutu arehumbĩte nguo irĩ magigi Joshua uyu no uyu hindi warahe uhoro uyu ri ni miaka ta 30 matari marekererio nigetha marekererio nigetha moke makinye Jerusalemu make itura na make hekaru aya riu nio marutire ra gwaka hekaru mena nabii angi no naguo ruthingo rwakagwo ni andu metagwo au Nehemia nio makire ruthingo mena aria uigwa mena andu angi audira muririkana no uhoro ucio ukuthomo haha kuri makaga ruthingo kuri makaga hekaru no andu ane marehirwo pingamizi nene muno tondu barothi wa kuria gwitagwo Suriata wa murimo wa kuria rwiri rwa Farati ri ni aiguire ni kurakwo ruthingo na akimakora ni kurakwo hekaru na akimakora akimuria no muhete rutha matiramenya muthamaki ni arutite marua magwa kaheka hekaru ino ya keri ri yakirwo na miaka 7 yakirwo na miaka 7 niki tondu wa pingamizi igakwo ikarugamio no ni agiakirwo igicoke ikirika na yarika ri ni tuthoma ugithoma thino ibuku ri no kuigwa atiri ati hindi ri yarikire andu aria maumite hekaru ria ya tene ikuo hindi ya hekaru no yahinguragwo ni mbu maugaga makarira na waria maiguaga hekaru ya Jerusalemu aria matamionete tondu gukiri maciarirwo Babyloni nao ni gukayuruka makayuka ni gukena riu kwaririrwo ni kiriro gia gikeno na gukirwo ni kiriro gia kiha tondu aya mararia ni tondu hekaru no ndinakota mutugo wa Kiyahudi kana wa Gisiraeli uria na waya marakena tondu hekaru ni njake na riu twina hekaru njeru riu ri magikirikia gwaka hekaru na makiambiriria guthi na muturire wao na mbere Nyawe no ndonyitete tondu ciana cia Juda ni cia coka bururi wa Israel na mambiriria guthi na mbere na muturire kuma hau ri ni muturire uguturwo nginya Jesu apoke no Jesu atanoka ri niguo kwario ni anabii na ona mekwaria mbere ya hekaru ino yakitwo nigetha riri twambe tumenya atiriri andu a Ngai aya a Isiraeli ri mathire ku na Ngai ri akamaririkana atia nigetha na magoka atia tondu onao mena handu wira-ini wa Ngai wa gutuma uhonokio ukinyirire kirindi thini wa ibuku ria mundu gwitwo Zafania ni ndenda tuthie Zafania ugucoka riu nathi kwa uria auma kuraihu muno riu Zafania mariganite na Habakuku na Hagai hari uria ni Habakuku na Hagai ni ukora na guthie kuna Hagai sidethimo withimo Thietu na kukura Zefania Zakaria thietu njukire mathayo ri aya coka riu Maraki na kiguthio hau Maraki Zakaria Hagai Zafania Danieli kaya kanini Ezekieli
no athi kura ihure ningi ko kare haha uguo kare no na uguo ne Zakaria ni ho ari Jeremia tukamakani riri ukomenyera muno ni hato menyerire guthomaga riri ino ya thimu riu ni na nino ya thimu tiga riu ni uguo twaragia horo uyu nigetha we ukanyite ona ninganyite no ndiendaga ino ya thimu nduri ramia ndakora riu ndi Ayubu ni uthire kunene muno thina guko uyu ni Zakaria ndugithie ibuku rimwe ndukiruge Zakaria uyu no ni Zakaria ndio tu withomete na hali orwade Zakaria no Zakaria uyu no uyu ni Mathayo tukirikaniro kiria kieru ri oni uthire kirikaniro kieru kiri ha uma Zakaria ri tugathina ku muno Zefania ni ma weaga ikawa meciria-ini Biblia ikorwo hana kiri mutwa kwa ni computer riu ri Zefania ndenda thome Zefania muhari wa kenda Zefania muhari wa kenda na wa 11 Zefania muhari wa kenda wa 10 igikinyite ithatu Zefania ithatu muhari wa kenda ndo hapa kumakia ate Biblia mutwe no mafuku macio le maromanereire ni mawata haya twaje ukenda Biblia kenda ni gukorwo hindi iyo niguo ni gukorwo hindi iyo niguo ngatheria tunua twa andu anduriri ndimahe mwaririe ungi mwega utari wa nduire nigetha othe makayagire ritwa ria Jehova niguo mamutungatagire na kiriko o kimwe aborogamire hau riu ri kirikaniro kiria twari horo wake na mundu gwitwa Jeremia ri kirikaniro kia roho mutheru ri nikio giki uhoro wa Kristo tondu ati ni gutheria ngatheria nduriri ciothe nigetha maragie o mwario o umwe uria twaragia uhoro wa Kristo nigetha matigacoke guikara na uge na Matthew kana muikarire ungi wa nduire Jina no thoma ungi mwega utari wa nduire maikare na muikarire ungi tutigane na unduire uria ithuĩ turaturaga naguo takigo kiria twaririe hindi wengi tugie na undu ungi wa ungai nigetha othe makayagire ritwa ria Jehova niguo mamutungatagire na kiriko o kimwe turikanagire na kirikaniro o kimwe atia thiini wa ritwa ria Jesu kiriko o giki o kimwe andu othe thiini wa thi maragie uhoro wa ritwa ria Jesu kiu nikio kiriko kimwe ikuruka hau kianda riu uthi 10 hau 10 heku atiri kuma ona kuria bari iria ingi ya njũĩ cia Kushi kuma ona kuria bari iria ingi ya njũĩ cia Kushi andu akwa aria mathaithaga akiruka kia andu akwa aria mahurunjukiire ri ni makandehere indo ciakwa cia magongona reke gucokerere hau nigatha uthikiririe harauga atiriri kuma ona kuria bari iria ingi ya njũĩ cia Kushi andu akwa aria mathaithaga akiruka kia andu akwa aria mahurunjukiire ri ni makandehere indo ciakwa cia magongona niguo riu ri haha riu ni uhoro riu twambiriria wa mugikuyu bari iria ingi ya kianda kia njũĩ cia Kushi ri ni Kenya Kushi ni Ethiopia na Kushi ri ni yale bado empire tondu ona mundu witwo Musa ri ni okite Kushi auma Misiri aigatwo ri kwari muthamaki wa thamaka Kushi na Kushi nikuo
iko Ethiopia riu Ethiopia ri irerwa atiriri kianda kia juici ya bururi ucio wa Kusi riu kianda kia iria kianda kia Kusi ri ni Kenya ugerwa atiriri andu a kiruka kia andu akwa aria mathaithaga aria mahurunjukire kuu ni makandehera indo ciakwa cia magongona riu andu aya matahwo matworo Ashuri ndurire icio ciathire na mbere gu spread kiruka kimwe gikiharuruka giuka bururi wa Kenya tondu hau niho twambiririe no ni kuri process iria mokire kuma Ashuri magioka Egypt makiuma Egypt magioka Kush nigetha moke Kenya riu history iria ciaragio cia Mugikuyu ate umire Angako agithii uguo agithii coast agioka icio ni history cia andu cia guthondekwo na gwetherera tondu history ya Muku hatiri nigeragia gucario ikaga no riu kiugo kiraria hande wonyonaga riu history tubati kumenya ya Mugikuyu haria iri andu acio akianda kia njui cia Kush ni makandehera indo ciakwa cia magongona andu akiruka kia andu akwa aria mahurunjukire kianda kiriku kiruka kia andu Ngai ni ariku ciana cia Israeli tondu thiini wa Thama 19 yuga inyui ni inyui ruriri rwakwa ruthure andu akwa na nigamutua athiritu theru ya thinjiri Ngai niguo riu ri ithuĩ turi akiruka kia andu a Ngai niguo na ndirenda gukuhakikishira uhoro na muthikiriria uthikiririe na mwiroreri nigetha unyite uhoro uyu tondu ino yaria yauga atiriri andu akiruka kia andu akwa aria mahurunjukire ri makandehera indo ciakwa cia magongona kuma ona kuria mbari iria ingi ya njui cia Kushi ndirenda uthii thiini wa Isaya nigetha tunyite karugano gaka hanini uyu ni munabii Zafania uhoro ni muraihu muno tondu wona twathoma 11:12 iraria riu uhoro ucio wa Jesu uria gugoka na kirikaniro kiu gigoka ni ma munabii Isaya ehathu ndirenda tuthome munabii Isaya njui ni wamuona naruga tondu munabii Isaya ri ni atariirie wega muno ibuku riri ria Zafania gukira uria Zafania ari na riu uyu ri niwe ugukora akiaria uhoro wa Mugikuyu Isaia 14 na riu niyo ndenda riri wambiririe guthoma ngikorwo ni umionete tondu ni ndimionete 14 Isaia 14 ri riu nigetha tumenye atiriri Zafania ri mundu uyu andu aya akiruka giki kieru kihurunjukiire kianda kia njui cia Kushi ri nia na Isaya ri kwaria uhoro wa watia na tukwanjia hau imwe tambiririe imwe Iyai Kenya mbe hingure nigetha riri tutwarane ngathi gikurungaga 14 ni hode ndukiambiririe guthoma au handikithie iyai niguo handikithie yaku ugite iyai bururi uria ifatafata ya mathagu ri o ucio mbari iria ingi ya njui cia Kushi tarugamira hau riu kaundu waigua hau aigua uyu ni mundu raheana uhoro amakite tondu ni Isaya bururi wa wifatafata ria mathagu o ucio mbari iria ingi ya njui cia Kushi he kindu hau ndenda tutaure na kiroho kana tumenye ni kiroho mutheru arauga bururi ifatafata niki ria mathagu citeithagu uguo aya ni bururi uyu nginya mafu ni gukorwo ikarite tagithagu uguo bururi wa Kenya ukoragwo wina mathagu wi mathagu mana na ifatafata riri ria mathagu ri Isaya alikuwa mwaka wa 700 akiona ri ona gutiakinyite territory cia Kushi citiagaitwo tondu we unene kana empire ya Kinyaga Kushi na ugu kienda gutiamenyekanaga ni nako
riu ri Isaya kiona horo uyu gutiari migunda migae na gutiari mapu gae no ngirora araria oye yae bururi wi kianda kia njui cia kuci wi fata ria mathagu tondu ni bururi uhana torombo tondu he ithagu rimwe haria Mandera he ringi haria Kakuma he ringi haria Githumo he ringi haria Lamu ino ni guo mathagu bururi uthia wina mathagu wi fata ria mathagu riu uyu ni atariria wega niho ndirenda riu unyite nigetha umenye atiriri kana ithui turi akiruka kiu kirero kia andu acio Ngai riu ikuruka haya haigire kaiga atiriri uria utumaga arekio arekio aguo makagere njira ya rui mahaicite masua ithondeketwo na marura iria igeraga iguru ria mai atiriri inyu arekio aya mwimituki tacokai mukinye he ruriri ruru rwanyu rwa andu araya na ahoro mwiri nogamira hau hindi yo matuko-ini macio Isaya yakuo ri ona gutiamenyekana kana kuri andu no riria kwagire na andu guku ri andu aya makiuma na kuu kwao ri magiuka guku ri no mathiaga kwao no mathia Jerusalem no mathia Misiri no marathi Misiri magereire ku magereire rũĩ rwa Nile kana makagerera Indian Ocean haria Red Sea marathi naki na mashua cithondeketwo na mathanji mathondekaga tutaru turia twa gutindikwo na riu ni tuo uyu arona andu acio magitumwo nigetha mageke biashara ciao kuria magicokaga riu acio marathi ku gwika biashara ri niguo marerwa atiri macoke makore andu acio a rũrĩrĩ rũu rwao tacokai mukinye he rũrĩrĩ rũu rwanyu rwa andu araya na ahoro mwiri riu ndirenda wambe rore atiri ndirenda uthome thiini wa ibuku ria riri thiini wa ibuku ria kiambiriria 27 kiambiriria fiu 27 hau uhoro andu ahoro mwiri ni ndirenda tumenya atiri andu aya matukitie nona kuringana na ndona uhoro tutikurenga uhoro ni fati guthie part 2 tondu ni tugutigira we wanyita 27 11 ndakora ni hondorete kiambiriria 27 mwega ni twikire murutwo mwega umuthi ni twikire mwarimu 27 27 ndero ye mwena uyu 25 wewe uko wapi sasa kiambiriria 27 ndio ramena 27 ndio mionire twazia aya ndio mionire ni withomi 11 kirigwa ni ru nwamenya de 27 ni rather 27 yu de 27 na 11 ayeyeyeye yati hongere guria ndurikire murutwo mugi talobera andu ani getha maigwe kuria ndenda nake Jakubu akira Rebeka nyina atiri Esau muru wa maitu ni wa mwiri wi guoya na nie ndi wa mwiri muhoro na wamera hau andu amerwa atia rũrĩrĩ rũu rwanyu rwa andu araya na ahoro mwiri andu ahoro kuo matukitie mundu gwitwo Esau Jakubu na ringi Jakubu Jakubu akira Rebeka nyina atiri Esau muru wa maitu ni wa mwiri wi guoya na nie ndi wa mwiri muhoro koguo ni warigithagia mahiu niwe warithagia mahiu uyu mwiri muhoro uyu wi mwiri muhoro na ruo ruruka ruru rurerwo ri ni rwa ruruka rwa mwiri miho yani biblia no nginya ngithomera utakuona no nginya unyitithanie riu andu aya me mwiri mihoro ri matukitie Jakubu ithe wao tondu Jakubu niwe wari mundu wina mwiri muhoro
muhunjia tondu na mathaa maitu ni mathiete muno ri na mathiete muno ri nuna horo ucio ta ukururire hau tondu ndikwenda tutengatengere nigetha ati turikie andu matanyitite nigetha tugiuka hindi wengi chapter wengi tuke ru tutaririe rigu ati mwiri muhoro no ririkane muno mwiri muhoro andu a mundu gwitwo Jakubu ni andu me mwiri muhoro na maikurukire hari uguo na macua ngokaga gugu kianda kia njui cia Kushi na kabukire na macua atiriri he mwirori namba mwirori wakwa reke ngugeithie ringi tondu ni ndona turiganiru ngeithia ngugeithite nigetha unyite handu hau twatigirira na nigetha hau no tugoka guthirira na mbere tondu ni ngwenda Ngai akurathime na no nyite horo wega ngurire namba ya ngurire njetawo Luka Gitawa ero ndi muhunjie horo mwega na yo namba yakwa ya thimu ni 0721 22 4444 namba yako ihuthu ni ihuthu muno 0722 4444 oguo tu wandika oguo na nijue ni ukumiandika haha oguo wa mihura ni ukunyita wanyandikira message ni ukunyita wanyandikira WhatsApp ni ugwika ate ni kureceive ndiri mundu ungi woyaga na mwirori wakwa ngwire kuko kwina uhoro mwega toni turabanga uria turikoragwo twi live wiki imwe ri tugoka tukarehe tabarira iwe ngo tukarehe tabarira live nigetha ona andu makahota kuria kiuria to tariu ni njui kwina mundu wina kiuria to ndangihota kuria to live tukahota kumucokeria hau maundu macio turabanga kana tweka tabarira umuthi tugugo twa record tugeka ya keri ya live nigetha mundu ngota kuriria kiuria hau twi live ri akoria tondu horo uyu tamwiro Ngai ni atuteithĩtie muno na ni egututeithia tutigire eroreri aitu ni meka atia ni manyita amen ni thengi muno niguo muthiite na mbere na gutunyitirira na guthi gutumugetunagia interest tiga riu mutu nege interest ringi no turemone gucoka haha no ni mutu nege interest nene muno na njega na namba yo mugaikagia nginya kindu getigu wega no Ngai akihutia mundu aikiri ikia ni wega no ti ati ni it is a must not a must to ginya no ngigwa ati ni ukurira munje twita tutu ni gwa appreciate na niguga ni thengio na Ngai akurathime no tutihunjagia nigetha ithue tuone mucara andiko ni matugirite ni hakwa ni ndeganaga no horo waku gati ndahunjia heo kindu acha tondu ngutuika munjia mucara na ndarihirwo guku thi iguru ni ndaga kindu ucio ni horo wa ma koguo nie ungikorwo ni kungurira tumai ngurira no ndukauga ati ndaikiria munje ucio to ni ahunjiria aca reke mucara tukareho matuini kwa na bado na twiguku thi Ngai ni roraga ona twiguthika indo iria tukiri nacio akingai tuhete na ni Ngai mwega o nginya hindi tukora na ringi na muririkane guthi kugura uniform cianyu na indo cianyu iria ciothe mukwenda uniform gutumirwo kindu kiega kuria gwatekiria General Suppliers makorwo hari Githurai 45 na ni endiega ega piu thi hau you test them na tukuma test ayo ngethi hau nduigwa kuma nginya hindi tukora na ringi Ngai wa muya murathime na mwende muno na muririkane gushare nyamu ino na comment ni nyumu subscribe ite ririkana gusubscribe na ringi we ndui hari andu angi unsubscribe subscribe tondu horo ni ukite ungeningi mwega muno makiria no akorwo ina sama muno Ngai wa muya murathime na mwende muno na mukinyire wega na utigu wake na ithe mucekeceo na matuini ili tumagwo thutha ni withari ona kana kieha o nginya hindi tukona na ringi shalom amen thayo